Hindi ya mihang'o ya kwarĩrĩria na kuhitukia bajeti ya ihinda ya mũigana wa ciringi milioni 550 ya mwaka wa kĩgĩna wa 2022-2023 mbunge-inĩ ya kaunti ya Kirinyaga nĩguo tabarĩra iria irakwamĩte ikorwo igĩtwarithio na mbere. Mr. Speaker, mweri mũhĩtũku nĩguo mũingĩ wa Kirinyaga waheanire mawoni ma maũndũ marĩa marenda mekĩrĩrwo bajeti ino. Mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya bajeti Geoffrey Gakuru akiuga tabarĩra cia waki wa mabarabara na basarĩ nĩcio ciĩkĩrĩirwo makĩria. Ũguo twahĩtũkia budget na nĩgetha Wanjikũ ambĩrĩrie kũrutĩrwo wĩra. Budget yo mũthĩ ĩna all the provisions iria ciahĩtũkĩtio hĩndĩ ya public participation nĩ andũ a Kirinyaga and especially beje cia mabarabara. Munini wa speaker Jinaro Jamumo augĩte thirikari ya kaunti nĩyethete kĩgĩna gĩa kũrĩkĩrĩria tabarĩra iria irarũgamĩte kwa mũhiano waki wa mĩtaro ya maĩ ma mũcere mwena wa Mwea kũrĩa thirikari nene heanĩte kĩgĩna gĩkĩ. Twina mbeca cio twethete makĩria milioni 70 cia tabarĩra cia gũteithia arĩmi a mũcere, na tondu tutingĩenda mbeca icio ciambĩte gũkinya ituĩke nĩ kũhĩtũkia mwaka ũyũ itarĩ irahũthĩka, nĩ twamba twekera 75 million icio rĩu ciakorwo irĩ kuo. Budget itũ yothe nĩ ya bilioni 7 na mbeca ithuĩ tũnganagia ta Kirinyaga ĩrĩa twa expected tũkũngania nĩ milioni 550. Ohoro wongerwo ũgima wa mwĩrĩ nĩ rũretwo na njĩra njega harĩ bajeti ĩno gũtigĩrĩra ũtungata wa ũgima wa mwĩrĩ ndũnatharara. Nĩ twakorwo tukĩongerera kĩgĩna kĩngĩ thĩinĩ wa mwena wa health, no twakorwo tukĩongerera kĩgĩna kĩngĩ thĩinĩ wa mwena wa sports and youths. Target ito yari 550 million na already nĩtũnganĩtie 450. MCA saya nĩ mareganĩte na ndeto atĩ kũrĩ na kĩgĩna gĩtinĩtio harĩ ũheani wa basarĩ, makiuga atĩ mwaka-inĩ ũyũ kĩgĩna gĩkĩ nĩ kĩongereirwo na nĩ gĩgũkorwo gĩkĩrekererio ica ikuhĩ. Basarĩ ĩkoretwo standard kuma rĩrĩa twaingĩrire na twakorire basarĩ nyihĩtio, ithuĩ nĩ kuongerera tũrongereire basarĩ twakorire milioni 75 na ithuĩ tũrekeria tũrongerera ciatuĩka milioni 100 na tũroiga mbeca icio nĩcio tũgũciheana ndagĩka oro yothe. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma cikaro-inĩ cia mbunge ya kaunti ya Kirinyaga, gĩtagwo Ihinda wa Kĩerie.